Reverend Dorcas Kakanya no ni wega njuge kaundu kamwe andu agatanga na matura maria marigicĩirie ni wega andu Ngai magathigana utheri o ta ũguo tugĩte na ni wega andu makamenya atongoria tofauti marutaga mawĩra marĩkũ. Mheshimiwa Gicobe nĩ aria wega mũno nauga nĩ egwĩkĩra kabro bareno na ikũrũkie haha no he kaundu ariganĩrwo nĩ kuga Bishop na ni wega njuge nĩ ariganĩrwo nĩ kuga mbeca icio megwĩkĩra kabro nacio marehe ũguo mena kaunti kana kagavana maikũrũkie haha o nĩ wĩra magoka kũrutithia no ndanaririkana kuga mũthũkũmi ũrĩa ũmathũkũmĩire akamarehera getha marute wĩra ũcio nĩ ũyũ wĩtagwo Joe Nyotu. Koguo rĩrĩa mũkona kaburo ĩyo na mũkũhingũra na maĩ kũnjĩta mũtikana make mũkaririkana nĩ ndĩramathũkũmĩire maroka gwĩka atĩa mũkamenya no ũrĩa mũthuri atagwĩtagwo riko-inĩ ngima ĩkĩgaywo gũtirĩ mũtumia na angĩkorwo harĩ ũmwe haha arũgame anjĩre mũtumia ũyũ agĩra ciana ngima akĩmeraga mũtu nĩ baba wanyu ũgũrire agũraga akĩmeraga tiganĩrie mũngĩakuire tene no Gicobe nekaga. Koguo mũmenyage ũguo ona mũgakũnyona mũkamenya nĩ mũthuri na ndakĩganagwo mũno no nĩonekaga wĩra wake na ũrĩa ciana na mũtumia matenderete wega. Koguo mwana kabia kagũkamenyagwo mũcio nĩguo wĩra wa seneta na nĩ ndĩũrutĩte wega. Gicobe mũkaugaga kaundu ka mũico tondũ ndikwenda ndinde haha nĩgetha tũrĩte mũnene andũ aitũ mũtikahenio nĩ atongoria arĩa maranyitĩrĩra thirikari ya William Ruto atĩ magĩũka kũneagia na kĩitũ 500 kana ciringi 200 na hihi makamũne mũtu. No indo icio nĩ twatarirwo nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ indo citũ cioka andũ makoya no mũkamenya andũ acio magĩtwĩra nĩ empowerment mareka mũkamenya ithuĩ maroka gũkũ gwitũ makaneana ke 500 na mũtu no kwa William Ruto empowerment ĩrĩa ĩrekwo nĩ kũneana ke mawĩra ma jeshi ma thigari ma arutani na anake arĩa angĩ ao na airĩtu magatũmwo nja ya bũrũri kũrĩa kwega ta Saudi Arabia magatũmwo kũrĩa Germany magatũmwo kũrĩa Canada no aitũ arĩa matũmwo matũmwo kũrĩa Saudi Arabia marĩa aruti wĩra nyũmba. Twĩ hamwe andũ aitũ. Koguo mũkamera nĩ tũramenya indo icio mwarehe no iria citũ cingĩratwarirwo thibitarĩ. Tũrĩ hamwe no handũ ha mũtware thibitarĩ mũgatwara mũndũ 500 niĩ ndarwara ngakora SHA ndĩraruta wĩra ngarĩhagio mbirũ ya 100,000. Koguo mũkamera nĩ tũramenya mũtũtunyĩte ng'ombe itũ mũkaiya mũgakama iria ndoo mũgatũrehere gakombe na mũratwĩra tũmũhũrĩre rũhi. Koguo mũcangĩre mũtiria andũ ogĩ. Mimi nataka niambie William Ruto kwa sababu yeye anaelewa Kiswahili vizuri sana kwamba tumeona kwamba sasa watu wake wameanza kukata miti misituni hasa pale Ngong Road Forest na kuna nyumba zinazojengwa kule ndani na mimi ninaamini kwamba yale hayawezi kufanyika kwa sababu wale wanalindwa na askari wa kulinda misitu. Lazima William Ruto na watu wake wanajua ni nani wanakata misitu kule ndani. Mimi nataka nimwambie kwamba roho ya Wangari Maathai aliyesumbuka sana akijaribu kuona kwamba misitu yetu inafaa hifadhiwe, roho hiyo itamtatiza na hatapata amani yeye na wale wanaopanga kuiba misitu yetu. Pili, tunayo habari kwamba watu wake wanaenda katika vyuo vikuu wakiandikisha wanafunzi, wanachukua majina ya wanafunzi na nambari zao za vitambulisho. Hizi empowerment mnasikia kuna wananchi wanaambiwa waandike majina yao hapo na nambari za vitambulisho. Tunaelewana? Na tunashuku kwamba wanataka wale ambao wameandika majina yao na nambari zao za vitambulisho wanataka wahamishe kura zao huku kwetu kwa sababu Ruto anajua hana kura huku. Kura yako ikitolewa hapa ipeleke Mandera, utaweza kupiga kura kule Mandera? Hutaweza kusafiri. Kwa hivyo tuseme kwamba tumeanza kushuku kuna mipango ya kuiba kura kutoka maeneo haya ya mlimani. Na ndio sababu Rigathi Gachagua akasema kwamba uchaguzi huu ikiwa atafanya ukarabati
wakati atangazwa amerudi kwa kiti kwa njia isiyo ya haki, basi Kenya haitawahi kuwa moja tena. Na hiyo sio kwamba tunatoa vitisho, tunasema kwamba William Ruto amechokesha hata askari wanaomlinda. Na kwa hivyo nimwambie pole sana. Hakuna namna ambayo utaweza kurudi kwa kiti kwa njia isiyo ya kura, na kura tunajua huna. Hao askari wanaokulinda wamechoshwa nawe kwa sababu wanaona vile umefanya payslip zao. Kwa hivyo tumwambie sisi awachane na sisi, tufuate Rigathi Gachagua. Yeye alimsaidia akamleta huku, halafu baadaye akamtema. Na hayo yote tumeona. Ametema wote waliomsaidia. Ni mlimona mmoja utani murata. Ni mlimona utani murata. Gidara hiyo Rigathi Gachagua huko. Akirehone adedenyo na nilikarinturi na moturi ndaisi kolo toraga wera andu tumuhige nigo kinyia hau ndimwire muikare muthina mbere kuhoera bururi na agikorwo kuri mwana kana mwiritu we nyumba utoete kura utigire nyo ya kura nigetha tukainukia Kasongo na kura na mumere matikanayanage maritwa mao na namba ciao cia kibandi tondu kura ciao ni iguthiatwarwo kundu atangihota kuikia kura ihinda ria kura ria kinya. Na koguo kinya hau ndimwire murathimwo muno mutuhoyagire na Ngai abararie kanitha uyu na